Ndeto ikoretwo ikiumbũrũra mawoni matiganĩte Ndundu ya Athuri ya Kiama makiyumiria na gutheria ndeto ĩno magitongorio ni patron wa Kiama giki Kinyua wa Mwangi mari mwena wa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu. Athuri aya ni magĩire kĩene ndeto o yothe ikonie na President Uhuru Kenyatta kwarĩrĩria mũbango o wothe wa munini wake wa kumuhagura. Niĩ ndari mutabania wa igongona riu na gutire handu muthamaki wa bururi arugamiria akiuga uhoro wa impeachment kana kwehererio giti ni mundu macio ni matugu maria mena andu acio. Gutire mundu tari na haki ya gucera State House. Ona mugiku no athie gacere State House. Ona mujaru no athie gacere State House. Ona mugithi no athie State House. No makinyereire ni kihoto kiao gucerera mutongoria wa bururi thingiraini wa iregi makimenereria aria maratonyia uteti mucemanio-ini wao. Gathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tithuetite ithue ni ithue twamuririe ni turenda gucemania nake ta muthuri Mugikuyu kana ta president wa bururi wa Kenya. Ambunge mathie kuu kwaga kunegenwo niki no Mugikuyu athie gucemania na Mugikuyu mwenzake ni gukwario uru ni kukunegenwo. Tuthiete thingira iregi tugacire na muthamaki witu nicio ndeto iria guku ikihenanagio na maheni maingi muno na kinyururo ona guturumithia nginya athuri hari ciana tondu ni uhoro wa maheni urari. Gikaro-inĩ o kiu Ndundu ya Athuri ya rũrĩrĩ rwa Kisii ni makumithirie irumi iria ikoretwo cierekeirio mutongoria wa bururi magiukirira aria mararekereria irumi cikuma rũrĩrĩ rwao. Yakata tumeyalaani sio yetu, si ya wa Kisii. Yule alisema kutoka Amerika, haya ni yake. Na itwachokia ngatho muno kuri athuri acio ni tondu wa kuya ikinya riria ritakoretwo rikionio athuri aingi riria tuona maundu magithie. Mwandiki munene kiama-inĩ kia Jubilee Jeremia Kioni ni okiriire munini wa president ni kiria augite arahuthira athiriti yake kwagira gitio mutongoria wa bururi. Arumanire ari mumemba wa UDA tondu ararugama giti kia bunge kia Embakasi East na tigiti wa UDA ari muhasara na ni no njuge atiri kwende itheru na kahende meruka angikorwo no turumu oguo ni andu matoete itiri tungicoka twanyitane haha twamahe itiri tukanyarirwo atia taruriri. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.